Tukirongoreria kaunti ya Kiambu, aciari a mwana ũrĩa warutirwo cindano mwĩrĩ-inĩ wake nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Thika na thitango ya kwagarara ihoto cia ciana, kũrĩa igoti rĩathanire macokio rũmande nginyagia tarĩki 19 nĩguo mamenye kana nĩ makũhingũrĩrwo thitango ĩyo. Hamwe na ũguo, mũcirithania wa igoti rĩu Brenda Bato athanire ithe wa mwana ũcio gũthuthurio kana arĩ na thĩna wa kĩmeciria. Nakĩo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, onjoria 300 nĩ marũrũnganire na kũhinga barabara ya Ruiru gũthiĩ Kiambu makĩrĩrĩra gavana Waititũ amakĩre thoko thutha wao kũingatwo thoko-inĩ ĩrĩa makoretwo makĩenderia kwa ihinda nĩ kanjũ ya kaunti ĩyo. Ona kũrĩ o ũguo, abitha a borithi nĩ matũmĩrire rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania mũrũrũngano ũcio. Ithuĩ thĩna witũ nĩ ũmwe tu, matũruta haha matuonia atĩrĩrĩ, mũrĩendagĩria haha nĩgetha maica maitũ ma o mũthenya mahote kwenderea. Na koretwo thoko ĩno ihinda inene mũno tũkoretwo tũkĩarĩra kũrĩa nja, ona tũgĩthurana twarĩ o kũrĩa nja, ona mbere ĩyo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na agĩũka na agĩtura nĩ gũtwakĩra thoko, no ruona hĩndĩ tũkoretwo tũkĩarĩra kũrĩa thoko tũgĩũka tũgĩkorwo Maina anapokea. Nakuo kaunti ya Nakuru, makĩria ma arĩmi 500 arĩa akũrũ marĩ na ũndũ wa gũkena thutha wa kũheo taitũ cia mĩgũnda yao ta kĩheo gĩa thigũkũ ĩrĩa makoretwo metereire gwa kahinda ka mĩaka 40. Wakati mimi nilikuja hapa nikaolewa kwa bwana yangu, nilikuta bado kuna shida hii ya hii shamba. Tumeongozwa na viongozi mara kama mara hii ni mara ya tatu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu huyu hawa wametufikisha na tukapata cheti zetu. Kwa hivyo tumeshukuru sana. Wakati kwanza tungekuwa na maendeleo makubwa sana, lakini sasa ikawa wale wako upande ule mwingine, mpaka wengine walikuwa na rara kwa barabara, tinga isifanye kazi. Tungekuwa na maendeleo makubwa sana, tungekuwa na stima, tungekuwa na maji, tungekuwa na barabara mzuri, lakini zilizuiwa kwa sababu ya siasa. Na ngĩtirihana kaunti ya Nyĩrĩ, aciari nĩ mahobanĩirie thukuru wa mũthingi wa Ihuagi thutha wa ciana kwaga kũhetũka kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE, ũndũ ũrĩa maramenithĩrĩria mwarimũ mũnene amu ndakoretwo akĩigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wake kĩwatho na gũcũngĩrĩria thukuru kũrigia kaunti-inĩ ĩyo. Gũkũ wa mbere nĩ performance, mwana wa mbere arĩ na max 290, mini ĩrarĩ 204, na wa mũico arĩ na max 89. Kwaria ũhoro wa mona nĩ ndarora na gũkĩrĩ complaints ingĩ nyingĩ ndĩkĩrĩtwo nĩ kamĩtĩ tondũ tũgĩikarĩte thĩ na kuma gĩthurano gĩathira nĩ ngoretwo ngĩrũmanĩrĩra na maũndũ ma mũingĩ, tũgaikara thĩ makanjĩra ta rĩu ũgĩthiĩ haha ngĩti-inĩ he mĩtĩ ĩrĩ ho yatemirwo, mĩtĩ ĩyo nĩ kũbutha ĩrabutha na gũkũ cukuru kwĩna mathĩna maingĩ. Nĩ ũndũ ũcio twageria wageria kũ-address ndũra-addressĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo high handedness. Na ruo rũingĩ mũno tondũ na rĩrĩa mũciari onake angĩũka tũkaga gũkũ wabici nĩ atwaragĩria very rude, na mũciari akaigua arakara mũno tiga nĩ ũndũ atakĩhotaga gwĩka ũndũ oro na ũmwe nĩ ũndũ akĩrĩ ũnene-inĩ. Rĩu ũguo ithuĩ tũngĩhoya mwarimũ ũyũ akorwo eheretio kabisa kabisa nĩgetha ona ciana iria irĩ thutha iria cierekeire gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ igakorwo irĩ na performance ĩmwe njega, na nĩgetha tũtigakae gũgagĩconoka thutha-inĩ toguo rĩu tũconokete. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kamau.